President Uhuru Kenyatta atonyire kĩharo-inĩ kĩa Narok na mbugĩrĩrio o ta mambura marĩa mangĩ, no rungu rwa guoko kwa ngeithi oima na mũbango ũrĩa ũkorire andũ aingĩ mateharĩirie. Anamkabidhi Mheshimiwa Rais noti zenye sura mpya. Thutha wa ndũmĩrĩri yake kũrĩ bũrũri ya mambura ma 56 ma thigũkũ ya Madaraka, eta ngavana wa bengi nene igongona-inĩ rĩa kũrugũria mbeca njerũ iria irĩkĩtie gũcabithio. Your Excellency, the Central Bank of Kenya has now completed the process of producing the new generation banknotes in accordance with the Constitution and all applicable laws. Bengi nene ĩroiga atĩ nĩĩrĩkĩtie gũcabithia noti njerũ cia ciringi 50, 100, 200, 500 na 1000 iria ciambĩrĩirie kũhũthĩka na ĩkeranĩra atĩ ciĩna ũgitĩri wa mwanya nĩguo cihukie ũthambia wa mbeca. Each banknote has a unique theme to show the richness of our people and nature in our beautiful Kenya. For the 50 shillings, we have green energy, 100 shillings agriculture, 200 shillings social services, 500 shillings tourism, and 1,000 shillings governance. Thutha wa kwĩrĩkana atĩ andũ aingĩ maiya mbeca cia mũingĩ na mathondeka baita biacara-inĩ iria citarĩhagĩrwo magoti, mahithaga mbeca ciao nyũmba, amwe makĩrĩkana atĩ mahithĩte mabirioni ma mbeca noti-inĩ cia ngiri, rĩu mũkenya o wothe ena nginyagia tarĩki 1 mweri wa 10 gũcokia noti o yothe ya ngiri enayo. To deal conclusively with these concerns, all the older 1,000 shilling series shall be withdrawn. By a Gazette notice dated yesterday, May 31, 2019, all persons have until October 1, 2019, to exchange those notes. Harĩa thirikari ĩbangĩte gũkumbacĩria andũ nĩ mũndũ agĩcokia mbeca ciake. Mũndũ wĩna mĩhuko mĩritũ egũkorwo na ihinda iritũ agĩtarĩria bengi kũrĩa arutĩte mbeca iria arenda gũcenjania. Menda gũcenjania na mbeca cia mabũrũri mangĩ, ceceni cia gũcenjanĩria mbeca ici ciĩna ũigĩrĩrĩki wa gũthitanga mũndũ ũrenda gũcenjania mbeca nyingĩ. Ikinya rĩrĩ rĩũkĩte o rĩrĩ igoti rĩhete rũtha komiconi ya kũhũrana na ungumania kũiyũkia mbeca kana ũtonga o wothe mũndũ atarahota gũtarĩria kũrĩa aũrutĩte. Makiuma kĩharo-inĩ kĩa Naroko, mwĩhoko wa Akenya aingĩ nĩ atĩ itua rĩa president rĩa gũcenjia noti iria tũhũthagĩra nĩ ikinya rĩa mbere rĩa ũcamba rĩa kũhũrana na ungumania. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Narok, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.